Kaunti-inĩ ya Murang'a gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩonanagio mbunge ya wananchi, andũ magũcemanetie kwĩrorera ceceni ya Inooro TV kũrũmĩrĩra ikinya gwa ikinya ũmemerekia wemwe kwemwe wa igongona rĩtonekaga kaingĩ. Rĩrĩ arĩ rita rĩa kerĩ rĩrahanĩka historĩ-inĩ ya bũrũri wa Kenya kuma twĩgwatĩre wĩyathi. Gĩtũmi kĩnene nĩ kwĩrorera mwambĩrĩrio wa igongona rĩa kugĩra ũhoro mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya, igongona rĩa mũthia arĩ rĩa gũthikwo mũthenya wa gatatũ kiumia twerekeire. Ndĩrona wega gũkĩra mũndũ wĩ hau bunge tondũ ũrĩa wĩ haha ndĩrona nĩ aragirĩrĩrio nĩ thigari, no niĩ ndĩrona wega. Rĩu nĩkĩo rĩmwe wona ngiuga kaba Inooro, nĩkĩo ũrona tũmĩzumĩra Inooro harĩa. Nona makĩroragĩra marĩ na maũndũ matiganĩte marĩa mangĩririkana moinamo, makĩria wa mothe arĩ ũtana wake. Nĩtwarehagwo tũgaikara hau thĩ, twamwonokete tũkauga Rais Moi tawara Kenya tawara, no guka nĩ anjĩrire nĩ amũtecire mũno tondũ Moi ndarĩ itherũ. Nĩtwaheagwo iria tũkanyua, onokorwo rĩngĩ rĩrĩa gĩkorwo rĩ rĩthũku, wathiaga gũkunda ũgakora nĩ ithũku, no twakĩnyua marĩa magĩkorwo me mega na tũgakena mũno. Kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari matingĩtĩkĩrire kũhĩtũkwo nĩ marĩa magũthiaga na mbere mbunge-inĩ ya bũrũri. Na Moi arĩ mũndũrũme ndarĩ mũndũ wa gũtangwo, na Moi arĩ mũndũrũme wa kũrũgama na ciĩko ciake, na ngiuga ũndũ kana ngorore, ũguo nĩguo gwekagwo. Wathani ũrĩa athanire naguo nĩ ũrĩa wagĩrĩire tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrera ciana ũigĩte kĩboko thĩ. Na nĩrĩoya kĩboko nĩguo gwatuĩkaga hihi tatareka ũrĩa gwĩkĩte atĩa. Taũni-inĩ ya Eldoret, TV ĩno ĩhũthĩkaga kaingĩ kwĩrorera njamba cia mahenya kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ igĩteng'era. No ũmũthĩ ĩkũhũthĩkaga kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩ rĩa kugĩra Moi ũhoro. Sijawahi ona kama vile tunaona kwa macho hapa. Tulistuka sana vile state burial imefanyika, vile amewekwa pale. Sisi kama Wakenya wana Eldoret hatujawahi ona. Aingĩ arĩa makwĩyumĩrĩtie magĩtarĩria mawega marĩa marĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Moi. Wakati alichukua usukani, neno la kwanza yenye aliongea alisema tufuate nyayo za Rais hayati Mzee Jomo Kenyatta, na ukweli tulifuata. No taũni-inĩ ya Kĩrĩnyaga maũndũ mauma ngũrani nĩ tondũ aikari mauma mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, amwe makiuga kũrĩ na ihinda rĩiganu rĩa gwĩkinyia mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Moi nĩ athondekire mũtũrĩre wake arĩ o mũnini, rĩu rĩrĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũthondeka maũndũ maitũ ona ikeno tũrĩ anake. Gũtirĩ ngũrani ya kũmuona live na kũmuona TV-inĩ tondũ TV ĩyo no gundege moni ndeko gũtĩra ngũrani. No turabanga nginya ũrĩa tũngĩmenya gũkinya Nairobi tũmuone live tũgetha twĩtĩkie na maitho maitũ. Thikũ igĩrĩ iria itigarĩte cia andũ kuona mwĩrĩ wa Moi ciaya gũkorwo irĩ thikũ igũkorwo na ũingĩ wa andũ arĩa makeyumĩria kuona aingĩ ao nĩ arĩa mambire kwĩrorera kuona ũrĩa gũkũhanaga marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.